Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ, nĩtũgetwo na marĩtwa, ithuĩ nĩtũgetwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Wow! Nĩtwakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwageithĩka harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Theophilus Television. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na nĩhonokete. Jesu nĩ Mwathani. Amen. Amen. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, ngetĩkia wĩ thĩinĩ wa Mwathani na niĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, no ũtugi wa Ngai nĩũtũkinyĩrĩire. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Yes. Ngai witũ gwĩka wega. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya nĩ Friday ĩno ĩroka ya mweri 7 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Amen. Amen. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno ĩno ĩrakĩa, nĩguo tũgatũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, our mother church. Mweri cigana? Mweri 7 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ, na tũkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ maho, na tũkambĩrĩria wa Friday. Ũkageria ũkinye tene tondũ nĩguo mũthenya witũ mũnene wa Friday nĩwe rakĩa, Friday nĩwe roka wa gũkũra marigithathi. Wĩ hau na wĩkĩrigithathi na ndũrĩ wakũrwo, ũririkane tũgakorwo tũkĩrora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Jehova Ngai, ũhoro wa ũkũri wa marigithathi. Wĩ hau wĩkĩrigithathi kana wĩ hau wĩna kana gaku karigithathi. Karigithathi nĩ kuga nĩ first born. Kana wĩ hau wĩna gacũcũ kana kagũka karigithathi, nĩ ũgoka mũthenya wa Friday tondũ nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe ũhoro-inĩ wa igongona rĩu rĩa gũkũra marigithathi, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru, na twathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Na ndũgetigĩre, ndũkae gũgatĩra na ndũkae gũgacererwo. Nĩ ũgoka, angĩkorwo mwana cukuru nĩ ũgakua mbica ya mwana, ũke tũhoe hamwe. Na nĩ njũĩ mũthenya ũcio nĩ mũnene, tũkĩdedicate marigithathi maitũ na kũrĩ Jehova, amu akoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake, mwana wothe wa irigithathi umĩte nda ya mũtumia niwe mwana ũrĩa Jehova Ngai erire Musa ere atumia Isiraeli mamũrehere kĩgongona-inĩ. Koguo mũthenya wa Friday nĩguo tũratwara marigithathi maitũ marĩ ma mũtumia. Athuri, rehei atumia anyu nĩgetha tũkũre marigithathi tũrĩ hamwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte mweri 7 mweri wa 10 mũthenya wa gũkũra marigithathi maitũ. Mũgakinya tene, ona ithuĩ nĩ tũgakinya tene. Nĩguo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Amen. Amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Jesu ateithie nĩndĩha ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩha ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndĩha ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Tũra muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, mũthamaki nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwitũ arĩ ũtukũ, na arĩa kwao arĩ mũthenya nĩ ũtindanĩtie nao na ũkamamenyerera ona ũkameka maũndũ mega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu nogetha tũkũgoce, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu nogetha tũkwambararie, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu nogetha tũgũcokerie ngatho. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũiguĩrĩre tha tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũkarore mawanje na ũhũthũ witũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria meciria maitũ Mwathani, ona ũtherie ngoro ici citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Mũthamaki, theria nginya moko maitũ, nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we, reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku mũtheru, reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, tũririkane,
tutoranĩrie mũthamaki twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane, kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie, irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova mũthamaki wa thamaki niwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe mũthamaki, tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Saitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩwe tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe, nĩ ũgũtũhotanĩra ũru wothe, nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, wega no tugi-inĩ waku, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ, Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ, Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno, Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ? Nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani na uge Jesũ nĩ mũthamaki. Rũĩrĩra ciana ciaku, rũĩrĩra mũciĩ waku, wĩrũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ na kũrathimwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngwĩre na ngũririkanie, nĩ kũrĩ na ũru na nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na moritũ marĩa thĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo, na tũtangĩtharwo na twĩthare tũtingĩhota kwĩmenya ona kana gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama naniĩ mwanya-inĩ ũyũ, rũgama naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Ngai, na ndĩraonire ndiriugaga nĩ wĩra mũritũ. Gũtirĩ wĩra mũritũ ũkĩũruta ũkenete na ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩruta. Ngai nĩ ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, Ngai nĩ ahũthĩre ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane na kanitha wa Ngai witũ ũgĩe na riri. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara hinya wa Ngai, andũ a Ngai nĩ marabatara riri na ũtugi wa Ngai, na tũtangĩũmathia tũtingĩwona. Mwathani arogocwo. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na twagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeire kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ haha Mwathani, na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta.
nitugegagio ni mawiko maku nitukuhoyaga ugatuhe twakwariria ni ututhikagiriria twakuria kiuria ni utucokagiria na twakugoca muthamaki nitukenaga tugikwambararia tugomanite haha turi athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi na ni utwihokeire ithaa riri nitwaguthaitha witikire guturirikana nitwaguthaitha witikire gutuhotanira Ngai kigongona kia matu-ini uroteo na urwokumio ni kuri na athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moimagaraga angi ni maroka kuma mabururi-ini ma nanja angi ni mokaga kuma matura-ini ma kuraihu ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo Ngai kigongona kia matu-ini ni mugambo munene wekirire matu-ini makwa ngĩigua no kĩndariria uria batie ni gukorwo ngiruta igongona riri na tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku hotithia Ngai na uhe biba na uhe gwitikirika maundu-ini mothe ndingihota utahotithitie Ngai wakwa mwathani wakwa njiguirira tha no ririkana ndi mundu uciarĩirwo guku muhuro wa riũa kundu kuri mawaganu maingi na mehia maingi kundu kuri uthu nawe na kiugo giaku no ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe na kurithio niwe na gutongorio niwe ririkana wangũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga o tĩri-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ ndakũhoya rũtha mwathani ũnjĩtĩkĩrie ngorwo na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa rũciũ mũthenya ũrĩa Ngai na mathaa marĩa ũkanyamũrĩra ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hinya wakwa ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra wothe ngũruta na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe huho-inĩ cia mĩthemba yothe Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathereirio thĩ nĩ ũrathi waku ũrahinga na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha no nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene ndũkanae kuma athuri aya muoyo wa tene na tene ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanacime muoyo wa tene na tene arĩa Ngai kĩgongona kĩa kwĩhokera moko-inĩ maya tiga wagwĩte mwathani hatirĩ ngũte na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa he ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ mothe arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamonjete hotithia kũmakua arĩa marĩ hinya na marĩ igweta hotithia kũmakua ndũkanareke ndungate ndĩna mũthutũkanio wa iruka ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku nĩ tũrĩ hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra tondũ ti-itherũ nĩ tũkuonaga nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩe tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ ndaregana na mĩtino yothe ya barabara Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩu Jesu mũthamaki wa thamaki arĩa mohetwo reke mohorwo arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo arĩa ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki ngĩkwĩra tũririkanĩra mũcemanio ũyũ wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya
wionanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wionanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wionanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Jehova, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa tũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ aruti a wĩra me maheni, tũtigithũkanie na aruti a wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ na aruti wĩra matarĩ ehokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩa ma reke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Saitani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma monaga opportunity ya ũtonga, niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana na ũhotanĩre, wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, gũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Petro wa mbere 3 mũhari wa 9 rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa ũgĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Wagereire Mwathani wagereire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ a matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ magakinya handũ makanyarara Ngai magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano cia dhahabu cia fedha cia gwacũhio. Bwana asifiwe sana. Cia gũtwekio no rĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuagĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwaga gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai, ndagũthaitha mũtũra muoyo eria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eria kĩeya ngoro-inĩ ĩno nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka
amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩ mũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩ mũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Woka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tondũ ngoro ici citũ nĩ ititikanagia, Ngai atwehererie ruo. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda ũingĩre wardrobe-inĩ yaku
uthiurure thuti iria njega, nguo iria njega, kiratu kiria kiega, sati iria njega. Na tondu wi bururi wa kuraihu na ni ndi bururi wa Kenya na aria mari bururi-ini wa Kenya, nguo wa miroro uguo ni uifario yayo na ni uifario ya thuti iyo, ni uifario ya nguo iyo wikagira. Mwathani arogocwo. Ndikwenda undehere nguo mirute iri igongona, ni nguo wikirite na ni nguo huthirite, ni uifario yayo, ni ui mbeca ciayo, mirute iri igongona. Ino ni thuti ndamigurite 2,500. O thuti ino ri niyo ndahotha kigongona-ini kia Ngai, niyo ndanenganira kigongona-ini kia Ngai, to niyo nyendete muno, niyo njikiraga ngaigua ngiiganira muno. Kiratu giki ri nikio nyendete muno, na ndigikiraga gikanyitana na nguo ino, ni ui kumacithania wega. Mwathani arogocwo. Igongona riria turaruta ni igongona ria ruo, na igongona rigwitikirika maitho-ini ma Ngai, na ritigakorwo rina uhinga ukiriruta. Na wakorwo ndwiruta ri uiganire na ndukarie. Mwathani arogocwo. Na waremwo ni kuruta, ira Ngai, ino ni nguo ndagurite hindi ndari na hinya, no umuthi uyu ona ingigeria gwetha mbeca cia nguo ino ndingiciona. Ngai hotithia na unyamurire. Mundu gwitwo Daudi, uririkane he mutumia umwe wohigire muno, muthuri wake etitio igongona akaria uru. Mwathani arogocwo. Thiku 10 itiathirire muthuri ucio atahurukite. Ona mutumia ageria kumukaba, ona ageria kumukunika, gikuo no kionekire. Na ni ukuririkana mutumia ucio etagwo atia, muthuri ucio etagwo atia. He hindi ya gwitia na he hindi ya kugwathwo. Na hindi ya gwitia ikoragwo ari ugwati, tondu andu aingi makoragwo matari kindu, tondu tukoragwo turi kigeranio-ini ithuothe. Mwathani arogocwo. Tukoragwo turi kigeranio-ini ithuothe. Uria ungihota na uria kuigua nduri mucerere, rucio nduri mucerere. Na waremwo kira, na wire Ngai, ndi wa ngwataniro-ini ya aria atheru, ndi wa ngwataniro-ini ya aria amure, ndi ngwataniro-ini ya igongona riri, ndi ngwataniro-ini kigongona-ini giki. Mwathani arogocwo. Ndakuhe fario ya nguo nigetha ucoke wa drop-ini yaku ucirore uguo mene ino niyo nyendete muno, yumite bururi muna. Fario ya nguo ino niyo nguneana, no nguo yaku utigwo nayo. Mwathani arogocwo. Ti nguo ndirenda mundehere kanitha-ini. Sawa sawa. Ari na ri ithe witu, ndukainie mutwe na ndukararakwo ni undu. Ika uguo uraigua tukiuga, no guo uraigua ngiuga. Mwathani arogocwo. He hindi Ngai witu andeithirie muno korona ikiambiriria, na tugikorwo turi mucemanio-ini wa Friday. Itigitie ta mieri ina yukene menyeke riu na kuhingwo. Ngira andu ndina igongona ndathwo ni Ngai ndute, na ni igongona ria ruo na rina thina na mutiiritaukwo inyue. Israeli
nigetha mathame moime Misiri merirwo marie kaburi na makarĩanĩrie na nyeni ndũrũ. Mirango-inĩ yao nĩ kwahakirwo thakame. Ngĩmera mũtigũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩ ũmũthĩ, no nĩ ndamũhitha tondũ mĩrango ĩrorete kũhingwo. Na mwĩ thĩinĩ nyũmba-inĩ icio na mwĩ thĩinĩ wa mĩrango-inĩ ĩyo rĩ, mũhunjie Ngai mwĩ kũu mũrĩ. Makĩnjũria mĩrango kũhingwo atĩa? Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ, iroto-inĩ, na Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa ahũthagĩra kwarĩria andũ ake nayo. Mwathani arogocwo. Na tũkĩhoya ihoya rĩarĩ rĩa ruo mũno. Twatigia mweri ũmwe mũrimũ ũmenyeke, ngĩmera nĩ hĩndĩ niĩ ndamũhoera thayũ, na kũrĩ ũru ũrĩa ũharĩrĩirio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ngũthika, e mwana, e mũtumia, e mwanake, e mũirĩtu. Thiĩi ũhoro, tondũ ndirona tũgĩtũngana hĩndĩ ĩngĩ. Igũrũ rĩtarĩtie. Mwathani arogocwo. Ona andũ angĩ makĩhũra thimũ makĩnjĩra, Bishop Ngai akwĩrĩte nĩ ũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro waritũhĩire andũ meciria. Ona niĩ ngĩwaria ndawaragia ũnditũhĩire. No nĩ tondũ wa kũhũthia andũ, tondũ ndũngĩmonia ruo na ndũngĩmonia maithori na ndũngĩmonia thĩna, tondũ no nginya ũgerie kũmagucĩrĩria. Andũ a kũnyita nĩ manyitire, mokire kũmenya rĩta. Ngĩcokereria hunjia kwa ngĩmera nĩ gũkũhingwo, na mũtikagĩe na mbara na ũndũ ona ũrĩkũ. Mũrimũ ũgĩtuthũka, rĩu nĩikaraga ndĩharĩirie. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai aguũragia mehitho-inĩ, na mangĩkwaria nĩ maritũ, na mangĩkuga nĩ maritũ. Mwathani arogocwo. Na kwamũrwo nĩ Ngai ti kwamũrwo nĩ mũndũ. Gũthurwo nĩ Ngai ti gũthurwo nĩ mũndũ. Ti komiti ũrĩa ikaraga thĩ koiga na mwanake wa ng'ania nĩ agĩrĩire. Ti ũrĩa thamaki manathurwo gũthiĩ gũikĩrio kura. Ariũ na ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu, mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa gwathĩka athĩke, mũndũ wa gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio akinyũkie, na mũndũ wa kwaria arie, mũndũ wa kuuga oige. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio akinyũkie. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ici citũ tũtigetĩe nacio atĩ tondũ nĩ flat roof, atĩ tondũ nĩ ngite wega, cing'aũranagio nĩ rũhuho ũkarigwo nĩ bundi ũrĩkũ wakĩte. Ngari ici citũ tũtigetĩe nacio atĩ tondũ nĩ Land Cruiser, nĩ Lexus, nĩ ngari nditũ, ndĩrĩ ũndũ ĩngĩkwo. Ĩtwaragwo nĩ maĩ ũkona gatarĩ karatathi. Mwathani arogocwo. Wĩ bara, ona wĩhakĩte maguta, ũkiumagara, no kehuhĩrĩria gaspray gaku wega. Bwana asifiwe sana. Rũhuho no rũkuoe rũkũbacanie thĩ, ũhunyũke, ũrigwo nĩ atĩ ũũ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Kĩrĩa wendete mũno na kĩrĩa wĩ nĩ kĩa goro mũno, rũgama nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ kuma rĩu nginya rũciũ tũkĩrĩkĩrĩria igongona. Musa erire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona. Magĩthiĩ gũtheria nguo na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ gũtheria nguo na igũrũ. No Ngai arũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩa Isiraeli, no aringagwo nĩ tha. Tha cia Ngai nĩ igũtũkinyĩrĩra, ariũ na arĩa ithe witũ.
utugi wa Ngai ni ugutukinyirira na ndwikoma kaburi-ini utonete ndahonokio ni guoko kwa Ngai. Guku ni guoko kwa Ngai. Uyu ni utugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Turathomithia turaigua mai ni gutagarara. Ni gutagarara magatagarara. Ni gutagararwo ni kiguo kia mai. Ni gutagararwo nginya ni huho. Ni gutagararwo nginya ni ithingithia cia thi. Mwathani arogocwo. No kaburi karururi ndungienda kuruta karianirio na nyeni nduru. Mwathani arogocwo. Kaburi karururi ndungienda gukaneana karianirio na nyeni nduru. Menyerera. Gutire Muisiraeli utathikire uhoro wa kuohora marigithathi wari uhoro muritu muno. Uhoro wa Ngai gutiithia marigithathi tondu irigithathi ni riake wari uhoro muritu muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Twithiini wa ibuku ria Jeremia 7 kwambiriria 12 tathikiriria uigue. No riri riu tathiei na kuu Siro o kuu ndatuire gutuike giikaro kia ritwa riakwa tene. Mwathani arogocwo. Mukone uria ndagigwakithirie ni undu wa waganu wa andu akwa a Isiraeli. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Mukone uria ndagwakithirie ni undu wa waganu wakwa wa andu akwa a Isiraeli. Tareke tuthome kamuraini ga 13. Na riri Jehova ekuga uu. Ona haria ndamwaragiria tari kuroka ndokete gukira rucini tene niguo ndimwaririe na inyuĩ mukirega kuigua mugicoka mugika maundu macio mothe ningi ngitana na mukirega kunjitikari. Ni continuation. Tuigire thiini wa kamuraini ka 14 na 15 nigetha turikie twarie. Tondu wa maundu macio nyumba ino itanitio na ritwa riakwa ino muikaraga mwihokete ona kundu guku ndamuheire ona ngihe maithe manyu ri ngameka o ta uria ndekire Shiro. Mwathani arogocwo. Teke tuigire kamuraini ka 15. Njoke ndimweherie mume harĩ niĩ o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokera rĩngĩ kamuraini ga kuma 12, 13, 14, 15. No thikiririe wega uria Jehova Ngai aroiga. No riri riu tathiei na kuu Siro o kuu ndatuire gutuike giikaro kia ritwa riakwa tene. Mukone uria ndagwakithirie ni undu wa waganu wa andu akwa a Isiraeli. 13. Na riri Jehova ekuga uu. Ona haria ndamwaragiria tari kuroka ndokete gukira rucini tene niguo ndimwaririe. Na inyuĩ mukirega kuigua mugicoka mugika maundu macio mothe ningi ngitana na mukirega kunjitikari. Jehova agitana na tukirega gwika atia kumwitikari. Tathikiriria tondu wa maundu macio nyumba ino itanitio na ritwa riakwa o ino muikaraga mwihokete ona kundu guku ndamuheire ona ngihe maithe manyu ri
ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Tathikĩrĩria mũraini wa 15 na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na kũu kũngĩ nĩ kwega. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ. O ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩ rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Atĩ njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ. O ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtigetĩkĩre kweherio nĩ marakara ma Jehova. Tũtigetĩkĩre kweherio nĩ ũũru ũrĩa werekeire thĩ, na ndumĩte kusimu kwa ngoma, nĩ marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mwĩgitiei harĩa harĩ kĩgunyĩ kĩega, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, na ũhoro-inĩ ũrĩa wĩho tũũthikĩrĩrie na tũigue na tũũnyite, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gwathwo nĩ twathagwo, kwĩrwo nĩ twĩragwo, gwathĩka nĩ twathĩkaga. Ũũ ndĩrakwĩra nĩ ũrathĩka nĩ tondũ waguo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arokinyanĩria ũhotani igũrũ ritũ na ũgitĩri igũrũ ritũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. Kũrĩ na ũgwati mũnene, kũrĩ andũ arĩa megũikara magacĩire magĩciria gũtirĩ ũru ũkuoneka, magĩciria gũtirĩ thĩna ũkuoneka. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Jehova, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hoyai nĩ mũkũheo, na mwaringaringa mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akithĩtie mũciĩ ũcio nĩ Jeremia ũraria. Na mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Ndagweta Jeremia tondũ nĩ ngwĩra Jeremia aragia kĩrĩa mũno. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna ũiru. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna rũmena. Na mũciĩ ũyũ nĩ ũraharĩrĩrio na mbara, ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega. Nĩ ũraharĩrĩrio na mbara nĩ mwene ũhoti, akĩrora kana hihi nĩ mũkũhota kũgarũrũka na mũrũgame njĩra-inĩ ciake. Mũciĩ ũyũ twerekeire nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Inyuĩ mũrĩ biacara-inĩ cianyu na inyuĩ mũraroka mawĩra-inĩ manyu, mũciĩ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Tondũ nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Nĩ gwakithie, mũciĩ nĩ mwakithie. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwerwo na matũ mũtiramahũthĩra gũthikĩrĩria, mwerwo na maitho mũtirataũkwo, Ngai nĩ ekũrekereria mbara nditũ ĩrĩa ĩtekũhota gwĩtirio nĩ ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na arĩ ithe witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũthaithana arathaithana. Bwana asifiwe sana. Reke tu ndore kana nĩ nguona narĩ ũmwe kũgarũrũka. He ihinda Ngai nĩ atũmĩte araika kũndũ gũtiganĩte. Ngai nĩ atũmĩte andũ ake kũndũ gũtiganĩte. Na presence ya Ngai ĩthĩ nĩ ithuĩ tũrame misuse na tũtirataũkwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ithuĩ tũtaraũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũhe gũtorania. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rũrũ rwa Efiraimu, rwarĩ rũciaro rwa mũndũ wetagwo Jusufu.
na Yusufu aciarĩtwo nĩ Jakubu ũrĩa twĩtaga Isiraeli. Na irathimo-inĩ cia ciana ici cierĩ, Efiraimu na Manase, moko nĩ mahĩngĩcithanĩrio nĩ gukawe akĩrathima ciana cia Yusufu. Ahĩngĩcithanirie moko ũguo. Yusufu akĩmwĩra, baba we, moko akĩgeria kũmagarũrania, akĩmera nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Yusufu, mũriũ wakwa, nĩ ũkarathima ciaku ũguo ũrenda, no ici nĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo harĩa kĩrathimo-inĩ nĩ twahĩngĩcithanĩirio moko, na nĩkĩo tũrethwo tũkaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tiga kũnyarara. Niuna no ũkĩnyarare ndĩgĩthirĩ. No tiga kũnyarara Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire ona ngĩhe maithe manyu-rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Ngai ũyũ ririkana, niwe wa kĩambĩrĩria na wa kĩrĩkĩro, niwe warĩ kuo na niwe wĩ kuo, na uge wake ndũgarũrũkaga. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa waganu, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa waganu. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũtharia, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũtharia. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũmaraya, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũmaraya. Akorwo kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũhinga na rũmena na rũthũũro na muku, nĩ ikũng'aũrania thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ, rĩu tathiĩi na kũu Shilo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa andũ akwa a Isiraeli. Atĩ Ngai ũyũ atwaragĩria tarĩ kũroka arokete rũcinĩ tene. Na nĩ mũĩ Ngai nĩ arokaga kĩgongona-inĩ. Nĩ mũtaũkagwo Ngai nĩ arokaga gũkwarahũra rũcinĩ tene, agakwarĩria, agakũhe ũhoro, ũgacoka ũgatua no itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkagwo nĩ rĩrĩa Ngai akũringaringa, akwĩra ũkĩra ngũhe ũhoro. Atĩ nĩ gũtwarĩria twaragĩria tarĩ kũroka arokaga rũcinĩ tene. No we wonaga no kawaida. Niĩ nyonaga no kawaida. Nyonaga no kawaida gũkĩra gwĩthamba, gwĩkĩra cati na gũka haha na gũikara thĩ na kũhunjia kiugo kĩo. Ti kawaida. Nĩ kwarahũrwo nĩ gwĩtwo twĩtagwo nĩ Ngai rũcinĩ tene, riũa rĩtanara, tũkamba tũkaigua mũgambo wa Ngai, tũtigakue matũhũhũ mathĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, warahũragwo nĩ Ngai nĩgetha ndũgakue matũhũhũ mathĩ. Ũkue wega wa Ngai mũthenya wĩ wothe, ũkue ũtugi wa Ngai mũthenya wĩ wothe. Na Ngai ũyũ nĩ akwendete, agwĩtaga ũguo, akwaragĩria ũguo, na akwaragĩria mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Ngai etana ĩtĩka, Mwathani arogocwo. Ngai athana athĩka.
Ngai athana atheka, Ngai agwĩta ĩtĩka, Ngai akwĩra nĩ kaũndũ karĩa gaku batarĩte nĩko, tiga gũcenjania, ona tiga ihenya rĩa gũkaruta ti ũkorwo wĩ fast kĩrĩa. Asa, relax, ujipange. Bwana asifiwe sana. Hena mathaa, hena time, onoge na ihinda rĩa kũhoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani, nĩkĩ wona mbũri-inĩ ici ciakwa, nĩkĩ wona nguo-inĩ ici ciakwa, nĩkĩ warũthe, nĩ atĩ ũrenda naniĩ Mwathani, wabangĩra atĩa, kĩhonokie, niĩ nĩ ngwathĩka nawe honokia, ũreke ndagararwo nĩ ũru wa maĩ, nĩ mbara ya maĩ, ũreke ndagararwo nĩ mbara ya ithingithia, ũreke ndagararwo niĩ na nyũmba yakwa nĩ mbara ya huho, na mũtigaciĩte rũhuho rwa ngoma. Asa nĩ ũrathi ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũgitĩre na atũhonokie. Amen. Ndamwĩta mũkĩrega kũnjĩtĩka, rekei twĩhoke rĩtwa rĩa Ngai, rekei twĩhoke rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wetwo ĩtĩka. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Atĩ ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete rũcinĩ tene, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha mũno, tarĩ kũroka ndokire gũkĩra rũcinĩ tene, atĩ nĩguo ndĩmwarĩrie na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtena no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Nĩ ũĩ ĩno nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nyũmba ya ũthĩnjĩri nĩ kũng'aũranio. Kende mumbũrĩre ndĩmwĩre, athĩnjĩri mwĩiguei. Amen. Arĩithi mwĩtaũkwoi na mwĩmenye, ũrĩrai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Garũrũkai mũtigane na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, mũgarũrũke mume waganu-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo, ahunjie mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa mahoyaga mĩhianano. Ĩno nyũmba mwaheirwo, tondũ mwaheirwo mwĩgitagie kĩruru kuo, na mũrĩage kuo na mũkanyua kuo, mwarĩa mwahũna mũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ kũng'aũranio nĩ mwene hinya. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru, no Ngai njiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta makanitha-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta atumia ahunjia na ahunjia na acirika. Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno ũrateng'ererwo nĩ mũndũ ona atathomeire. Nĩguo wĩra ũrĩa woyagwo ona ũtathomeire rĩ, no wone wĩra, to no wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wĩra ũrĩa ũheitagia mũndũ rĩtwa mũno na ngumo mũno. Tarĩu niĩ ngĩũĩkaine nĩ Benedicta Ndegwa na Sarah Wanja na Esther Ejo. Yes. Githĩ ti wĩra ũyũ na Ann Potra, githĩ mũtinjũĩ akĩrĩ wĩra ũyũ, nĩguo ũrateng'ererwo nĩ andũ othe. Jeremia ũyũ nĩ egũtwĩra na nĩ egũtũruta, na ndamwĩrĩte ihinda rĩarĩ ho na ngĩmwĩra mwĩkĩre star, na ngũmwĩra harĩa ndamwĩrĩte mwĩkĩre star.
to nĩ tũroka atĩ niĩ ti niĩ ndametire kana ngĩmathura no twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Timotheo akaria koiga mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra ũyũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria no agathwo ũrĩa abatiĩ nĩ gũkorwo ahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, nyũmba ĩno ti theru. Nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩrabatara ũtheru nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene ũhoti, nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ĩna gĩko na gũtirĩ nyũmba ĩno hinga mũingĩ ta nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũroneka ta ũrambarara hanini kũhunjia gũkĩra bishop wanyu kana pastor wanyu, kana ũheane kiugo kĩiguo gũkĩra kĩa pastor wanyu. Ũkũgũthwo ta ihiga, ũgũikio ta kĩrĩa. Ũrothi kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ pastor wanyu ya mũtumia wake kana ya mũthuri wake. To nyũmba nĩ ĩgĩte gĩko, ndĩrenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nikio murerwo mwetu kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndamwĩtarĩ mũtietĩkire. Na ndaroka kwanyu gũkĩra rũcinĩ tene tarĩ gũkĩra njũkĩrire rũcinĩ tene rĩ ndagerera kwanyu ngamwĩta nĩgetha ndĩmũhe ũhoro rĩ mũtiaiguire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbara iria irĩ kĩgongona-inĩ nĩ njũru gũkĩra cia teti. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arohonokia. Haleluya. Na Ngai ũhotanĩre ngoro ĩno tondũ ririkane ndĩ mũndũ nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũrothiĩ hau ũheane kiugo gĩkĩre pastor in charge. Haya we ũkwambĩrĩria gũcukwo na wambĩrĩria gwetherwo mahĩtia na nĩmekuoneka tondũ rĩu rĩ we ndũrokĩte wĩ mũcirika, ndũrokĩte kuo wĩ mũhunjia. Waheo handũ inithie rwĩmbo ũkoneka wĩna kĩndũ, ũkerwo hoithie ũkaiguĩka ihoya rĩaku nĩ rĩrathiĩ rĩna presence ya Ngai. Ũgũcokio thutha kũrĩa gwa ciana na wahota kũgaĩrwo na hau ũhatage ciĩro na hau. To nyũmba ĩno ĩna gĩko. Tatiga kuona ta wĩ mwega, tareke ndige kuona ta ndĩ mwagĩrĩru niĩ. Tiga rĩu maitho-inĩ ma Ngai, ona maitho-inĩ maku tareke ndige kuona ndĩ mũndũ wagĩrĩire. Kengwĩre spirit ya pride ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ ĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo Ngai arauga nĩ gũkĩra ũkĩraga agakũringaringa agagwĩta agakũhe ũhoro. Wetwo ĩtĩka ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arokũhotanĩra. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũmũguũrĩria nginya ona arĩithi arĩa mamũrĩithagia ũrĩa mahana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũcirika gũtaũkĩtwo arigagwo ũroiga atĩ. Haleluya. Tareke twaingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 tũnyitithanie na kamũra-inĩ reke nĩ ngũkwĩra tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya
ona kana wanirire ukirira ona kana uthaithe ni undu wao ni undu ona weka uguo ndikuigua. Ngai akiarĩria Jeremia, Mwathani arogocwo. Nikio ndakwa twambe twetetwo nĩ ngũmenyaga hena ũhoro. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Waganu witũ ũkĩrĩte njano, waganu wakwa ũkĩrĩte njano, Ngai ona ndarenda ũthaithanĩrĩre tondũ Ngai aroiga ndekũigua. Waganu waku ũkĩrĩte njano, Ngai aroiga ona ndigagũthaithanĩrĩre, nawe ndũgathaithanĩrĩre tondũ Ngai ndetũigua. Arina twĩke atĩa rĩu? Twĩke atĩa ariũ na ithe witũ? Aya andũ okĩrĩo mena matũ ma kũigua na matiraigua, na mena maitho ma kuona na matirona. Na tareke ngwĩre, igongona rĩa kwarĩria kĩgongona-inĩ ndũkanarĩthogothanie na ndũkanarĩrute bila mpango. Mwathani arogocwo. Na ndũkanateng'erere ũndũ. Atĩ ona weka ũguo ndikũigua. Ĩta njĩra Ngai agĩte kũigua mahoya maitũ Mwathani, rĩu nĩtũrore nako. Ngai agĩte kũigua ihoya ritũ Jehova Jireh, rĩu nĩtũrore nako Mwathani wa Isiraeli. Ta njĩra ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩthaithanĩrĩra andũ, no Ngai ndekũigua ihoya rĩrĩ. Na kwĩrĩ twerĩgĩte kwaria ũhoro ũcio itũra rĩa Kawangware. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩratũma twage kũiguo. Tũtiretĩĩa na Ngai witũ, na Paulo oigire korwo no etĩĩa no etĩire nĩ tondũ wa Mwathani. No ithuĩ twĩtĩĩaga na indo citũ. Twĩtĩĩaga na maploti maitũ na manyũmba maitũ na makari maitũ na makuo maitũ ma goro. Twĩtĩĩaga na maũndũ marĩa me maitũ. No tũtiĩtĩĩaga nĩ tondũ nĩ tũmenyanĩte na mũthamaki wa thamaki. Tũtiĩtĩĩaga nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo tũkoima mehia-inĩ. Tũtiĩtĩĩaga nĩ tondũ nĩ tũtharĩtwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ tondũ ũcio we Jeremia tiga kũhoera andũ aya, tiga kũmathaithanĩrĩra Ngai. Rĩu hihi-rĩ nĩtũrore naku. Ngai ndũkae gũtũigua. Na magongona marĩa mangĩrutwo nĩ andũ aya Mwathani ũmamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Igongona rĩothe ingĩruta ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa waganu wakwa. Ririkana ndĩ haha kwa ihinda. Ngai ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa wonja wakwa. Ndũkage kũhingĩria andũ aya ũrĩa merirĩirie maigue, igua mathaithana mao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, tũgakwĩhia na tũgagũkararia mũno na tũgakũnyararithia mũno. Tũrekere, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rekera athuri aya, rekera atumia aya na anake na airĩtu, na twagũthaitha Mwathani tũigue. Nĩ ũgwati mahoya kwaga kũiguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ruo gũthaithanĩrĩra andũ na gũtirĩ kũndũ ihoya rĩrathiĩ. Onawe ũkanotica gũkahingũragia ritho ũkĩhoerwo ũguo nĩ bishop, ũkauga na Kai rĩu rĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩkanio
akirwo tondu ucio Jeremia tathikiriria na uigue tiga kuhoera andu aya ona kana wanirire ukirira tiga gwita maithori maku Jeremia maspia ni undu wa rucio haya kana wanirire ukirira ona kana uthaithe ni uthaithe ni tondu wao uthaithe ni undu wao we ni undu na weka uguo nie ndikuigua Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ni marakara manene uguo nyumba cianyu ni igutagararwo ni mai o uria turathomire kiugo ciana cianyu ni igutagararwo ni mbara iria iriku na wetikira kuingira gicego na gicego gitu muthi twakiamuna tuigane wa drops itu na mundu wina matu mako igwe tathikiriria igwe kamaraini ga 17 kaiwe utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu kai utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu ko tareyonera Jeremia kai utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu makabe-ini ndirona uria mareka andu aya mataoni-ini ndirona uria mareka andu aya rucio tani ukoimira barabara kana gwakia ndiroiga rucio tondu na tari utuku. Bwana asifiwe sana. Ni waganu uria wikuo ariu na rithe witu ithe tutirathomira turaigua tuheane uhoro uria wiho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tugucoka tuigua atia ni Ngai. Tugucoka tuigua atia ni mwene uhoti. Tugucoka tuigua atia ni Ngai uria utacenjagia na utagarorokaga. Umera thaathi toguo na nuthu thaa ithano na ujira haria tugutungana no ti umuthi tukubanga uthie wike research no ni yakwa ni ya Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Kaiwe utegukionera uria mareka maturaine ma Juda ni atio mareka urakaritie Ngai maturaine ma Juda kambe-ini cia Juda kambe-ini cia Jerusalemu ona njira-ini cia Jerusalemu ni muiru jingi cia twikire cia muthenya nigetha muthuri akinya gwake tene na mutumia akinya gwake tene utuko matikoragwo na wira we guku thi kuri na mutino. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia na Ngai toro turuirira na Ngai toro tuhotanira. Wewe na matu mako igua wewe na ngoro ya kwenda kunyita tua matua ma kugaruruka no umenye Jeremia rero ona wanirira ona urire Jeremia undu ucio niguo wikiraga ngoro yakwa kieha ndi kuigua ugithaithanirira andu aya ndi kuigua no na wale mekuigua mugambo wa Ngai na mautie na maurumirire ni megutagararwo ni kiguo kia mai ni megutagararwo ni mbara cia thi. Ngai ndeithia na uhotanire. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nimenyaga ni kuri andu makuiguagira uiru ni kiheo giaku na ni kiheo
arorio ngikua na ndekuoya kiheo kiu tondu weri onake ti muhe. Bwana asifiwe sana. Ungiheo kiheo kia ugi kuri andu makuiguagira uiru, waheo kiheo kia umenyo kuri andu makuiguagira uiru, waheo kiheo gia utauku kuri andu makuiguagira uiru, waheo kiheo gia ucauku wa ngoro ta Danieli kuri andu megukuiguira uiru mana makubangire gikuo. Jehova muthamaki wa thamaki arotuiguirira tha, na Ngai uturekere mawihia na mawaganu maitu tuiguirire tha. Ndukae kunogio ni ithuĩ na ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ, ndukae kurakario ni ithuĩ Jehova. Na hindi ya maruo na mathina Jehova ndukae gututiganiria, tondu we nowe Ngai uria tui, na tutigukenagia na tutiikaga undu wa gukugocithia, no tuiguirire tha. Mwathani arogocwo, tuiguire tha ni tondu ni uri hinya. Tathikiriria uigue mawira maria mararutwo thiini wa kamera-ini ka 18, ciana uria cireka, athuri uria mareka, atumia uria mareka. Taki tuthome kamera-ini ka 18. Ciana ni kuna iroina ngũ namo maithe magakia mwaki, uga ameni. Tathikiriria, nao andu aja makamanda kimere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate oyo itagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru, na maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakare. Tuthie kahora. Ciana itumirwo mutitu ithiko-ine ngũ nigetha ngũ ici cioka ireherwo maithe, namo maithe makie mwaki. Mwathani arogocwo. Na wandu anja makerwo maingire makũmbĩ marute mutu, mamande kimere na mathondeke ucuru mwega wa mukio na kimere kio gimbi kana uria gigithondekaga uria mugithondekaga kwanyu, makerwo mamande kimere. Mwathani arogocwo. Na kimere giki ni githondekaga njohi ya mugagatio ya kuringio. Bwana asifiwe sana. Ati niguo marugire Ngai ya mathara tumigate, oyo itagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru, na maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie. Na niturathomire handu iro horo wa Sefania, na ndirete gukwira tunyitithanie na kiugo giki. Ndacoka ndirona to nituraroka Jeremia-ini nitugugithoma, na ndirakwira njohi ici itunyuagwo mataitete thi nigetha mathirikie Ngai. Itagwo thi guita njohi uguo thi uguo maitaga ni guthirikia Ngai, ni kunyururia Ngai uri uri iguru. Bwana asifiwe sana. Na turathomire uhoro wa Sefania iroiga atia, ta ndirikania muro na mware wa ithe witu to turathomire nawe. Bwana asifiwe sana. Ciana ni kuna iroina ngũ namo maithe magakia mwaki, nao andu aja makamanda kimere. Kimere ni kiumaga indo nyingi, ni kimandagwo na njira cia mithemba mingi. Ni mutu ni ukimagwo wa ngano ugakiruga tumigate, ni kumandagwo kimere na ihiga kio gimbi gikaruta ucuru kagagati andu makanyua makario. Ni kirutaga wira muingi ari na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ati niguo marugire Ngai ya mathara tumigate. Ngai ino ya mathara na ni Ngai ya riua ya mundu wanja. No menye hani tugacoka tugithoma thiini wa ibuku ria Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari aithe witu. Ngai witu ni muigua tha na ni mwene uhoti, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai.
atĩ namo maithe magakia mwaki na wanja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wanja wa kũrĩa igũrũ na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo nĩ ici ndũrũ njohi nĩcio maitagĩra ngai icio kaigua makiuga gũkũ njohi ndĩkoima na yanangĩte ciana nĩ tondũ wa mĩgambo ĩyo nĩgetha mathirĩkie ndakare ũguo magongona maya wona makĩrutwo nĩ magũthirĩkia ngai nĩgetha arakare na nĩ mũrakaru ariũ na ithe witũ na nĩkĩo Jeremia arerwo ndũkanĩrĩre ũkĩrĩrĩra andũ aya Jeremia ndakwĩra ndũkae kũmahoera ngai nĩoĩ andũ a ngai nĩ mahoyagĩra andũ mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana indo ici cia kũnyuo macirutagĩra ngai na magacita thĩ nĩgetha mathirĩkie ngai nĩ maandĩko na ndakwĩra ũnjĩre tũrathomete ha ũhoro wa Sefania arĩa tũrarĩ nao ira mahoya mahoya-inĩ nĩgetha ũnjĩre tũrathomete kamũra-inĩ karĩkũ ngai witũ no tũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ Nahum sorry ti Sefania ni Nahum Bwana asifiwe sana mabuku macio rĩu nĩ maingĩria ngamoto thitamukago rĩrĩa ngaweciria no ndũngĩtera-ini mũno ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũigua tha ciana ciĩ mĩhang'o-inĩ ciĩ na kũgĩthaka athuri nao mekũrĩa magĩakia mwaki atumia nao me biacara-inĩ ya kũmanda kĩmere marugĩre ngai ĩno mĩgate na nĩgetha macoke mamĩthondekere indo cia kũnyuo macite thĩ mathirĩkie ngai mathirĩkie Jehova Ngai ũcio nĩ Jeremia ũraria yani Nahum nĩ thengio nĩ kũndirikania Bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũtugi ariũ na arĩ a ithe witũ twĩke atĩa nĩ tũigue mũgambo wa ngai na tũwathĩkĩre nĩ tũigue ikiugo kĩa ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti na tũgĩathĩkĩre kiugo kĩa ngai ũyũ ũtacenjagia rekei tũgĩathĩkĩre tondũ nĩ egũka na aroka na marakara ngai aroka na marakara tigana na wĩhia ndũĩ wendaga kũigua gĩthomo nĩ ũkũrathimwo nyũmba ciaku nĩ ikũingĩra andũ tenanti matikũra ndũĩ wendaga kũigua nĩ ũkũrĩkia nyũmba ĩyo na ingĩre tenanti mweri wa mbere na ũcokie hathara ũcokie mbeca bengi iria ũrakombete no ndũgĩtigane na mehia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkwenda kwĩrwo ũtigane na mehia ngai witũ ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa aganu na nĩ tondũ wa waganu wa thĩ nĩkĩ arera Jeremia tiga gũthaitha tiga kũhoera andũ aya ona warĩra Jeremia ona wanĩrĩra ndikũigua Bwana asifiwe sana atĩ ciana nĩ kuna iroina ngũ namo maithe magakia mwaki nao andũ anja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai ya mathara ngai ĩno ya mathara ĩrugĩirwo ta njĩra nĩ Saturday rĩkũ ũkoretwo wĩ free ũkoragwo wĩ busy we aka nĩ ũrathiĩ baciko ngai ya mathara aka nĩ ũrathiĩ baby face ĩtagwo baby face reke ndĩmĩgarũre o ũguo ĩgĩtagwo nĩ ũrathiĩ kũ ngai cia mathara nĩcio irarugĩrwo nĩcio iramandĩrwo mĩgate mwathani arogocwo iramandĩrwo mĩgate biũ na ndona nĩ mũraririkana ũhoro wa Nahum ngai amũrathime Bwana asifiwe sana ngai ici cia mathara ihangagĩrwo o weekend
ngai ici cia mathara irugĩirwo mĩgate andũ makanyua magĩitaga njohi thĩ nĩgetha mathirĩkie ngai kana tiguo yaku ĩroiga marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate ũyũ ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo. Bwana asifiwe sana. Na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo nĩgetha mathirĩkie ndakare, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Ta njĩra Satan rĩrĩa werĩgĩte kũhurũka kũndũ maũndũ maingĩhirio nĩ Saitani mũno we maingĩhirio mũno. Ngai nĩ atũteithie. Hurũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mathia Ngai, mathia Ngai, mathia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩria kũharĩrĩria nguo cia gũgekĩra Saturday Monday. Tugekĩra trouser cia pink na top ya yellow. We rĩu ona nduka endagia uniform na nĩ botikire ndĩgũragwo, mendaga nguo ihanaine. Amen, hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Nĩ matua gũtua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Kiugo kĩu tũtigũgĩtiriha. Thiĩ ũgĩcirie na niĩ ndĩgĩcirie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe, reke twarie maũndũ marĩa marĩ ho. We Ngai wa igũrũ, na ũreke mũthamaki wa thamaki andũ aku mohorwo na mohoke. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mũigano nĩ wega wa Ngai, na tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra. Rekei twarie maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa Bibilia twĩtĩkĩrĩtie kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtwĩtĩkĩrĩtie kwaria, marĩa marĩ ho, tondũ ũguo nĩguo Jeremia 7 aratũruta. Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, na Ngai arotwarana na inyuĩ, na Ngai witũ aromũgitĩra, na Ngai atũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. God bless you. Tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa ithe witũ, nĩtũgetwo na marĩtwa, ithuĩ nĩtũgetwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa ithe witũ. Wow.
nĩ twakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wageithĩka harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Theophilus Television. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Amen. Na niĩ ngetwo Bishop John Githire, ngetĩkia wĩ thĩinĩ wa Mwathani na niĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, no ũtugi wa Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Yes. Ngai witũ gwĩka wega, tuoka gũgwĩtĩra mahoya nĩ Friday ĩno ĩroka ya mweri 7 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Amen. Amen. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno ĩno ĩrakĩa nĩguo tũgatũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, our mother church, mweri cigana? Mweri 7 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ, na tũkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ maho na tũkambĩrĩria wa Friday. Ũkageria ũkinye tene tondũ nĩguo mũthenya witũ mũnene wa Friday nĩwe rakĩa, Friday nĩwe roka wa gũkũra marigithathi. Wĩ hau na wĩkĩrigithathi na ndũrĩ wakũrwo, ũririkane tũgakorwo tũkĩrora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Jehova Ngai, ũhoro wa ũkũri wa marigithathi. Wĩ hau wĩkĩrigithathi kana wĩ hau wĩna kana gaku karigithathi, karigithathi nĩ kuga nĩ first born, kana wĩ hau wĩna gacũcũ kana kaguka karigithathi, nĩ ũgoka mũthenya wa Friday tondũ nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe ũhoro-inĩ wa igongona rĩu rĩa gũkũra marigithathi, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru, na twathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, na ndũgetigĩre. Ndũkae gũgatĩra na ndũkae gũgacererwo, nĩ ũgoka. Angĩkorwo mwana cukuru nĩ ũgakua mbica ya mwana, ũke tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ mũthenya ũcio nĩ mũnene tũkĩdedicate marigithathi maitũ na kũrĩ Jehova, amu akoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake, mwana wothe wa irigithathi umĩte nda ya mũtumia niwe mwana ũrĩa Jehova Ngai erire Musa ere atumia Isiraeli mamũrehere kĩgongona-inĩ. Koguo mũthenya wa Friday nĩguo tũratwara marigithathi maitũ marĩ marigithathi marĩ ma mũtumia. Athuri, rehei atumia anyu nĩgetha tũkũre marigithathi tũrĩ hamwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte mweri 7 mweri wa 10 mũthenya wa gũkũra marigithathi maitũ. Mũgakinya tene, ona ithuĩ nĩ tũgakinya tene. Nĩguo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Amen. Amen. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu
kĩndũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wana
okire gukuthi tondu wa mundu mweya umukore kuma weya-ini na nie ndari weya-ini ndohetwo ni mawaganu ndatuirirwo ndi moru ni minyororo iria yanjohete Jesu ngigukaira Jesu ngikuririra Jesu kinyita guoko kinjaririria ndothe magikira Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria ria makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria ria makwihokete Theophilus TV, mũrata wa Ngai.